Yes, Joroge, good morning. Good morning, Kamau. Neko agaro chine gotire na uru. Ne mandiko mariko macio radika. Me thimo 29 kamarika 23 twatumiro ni mundu reto Zack Maina niyo yakinya thaicici kamarika gatwendithiri karauga atiriri mwitio ni uguithagia mundu njamba indi mundu mwenyihia ni atiagu niko kawana thimo yaku na message urenda confirm thimo 29 muhari wa 23 mwitio uguithagia mundu njamba ende mundu mwenyihia ni atiagwo ucio ni Zack Maina watutumira ari kundu gwitagwo Naivasha ndene ndakoragwo Juja gociria ni agire na miarama no mwana wa Naivasha ucio ni aiguire ngumo ya Naivasha kuma kuria first mayor Faris Chege kuma kuria Daniel Kigoci wa Waimeri kuma kuria Moshu kuma kuri mundu gwitwa ni Gwandaru akigwa ngumo ya Naivasha uria gwikwega kuma kuri atongoria cio ri akiona ni wega agaikarania nao kuo turi hamwe igwe ona hari igituongererwo oya thimo na tutikuna watho tutithomage ingi kwina andu ingi muno na matumite ya thimo yo ni tugathoma mande ngai atukinyaniria kana gukoragwo kengi kana gukoragwo atumwengi tuthomaga fresh God fresh. God is good all the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega. Hede ciothe. Na hede ciothe Kamau. Ngai ni mwega. Ithe ni Jesu cenjagia. Ngai aturaga mwega. Wiki yako ihana atia? Kimya gyakwa ikoretwo gikiega na shukuru Mwenyezi Mungu. Yes. Ira ni twarathimo na mbura wega biu. Niguo. Riu tufoga twakwa ndiretigiraga ni tuguthuka ri. Rigociria ni tuguki rekereria wega. Nigetha ndegitureha marigiti ngione wa kanyamu. Niguo. Shirwa miharati tukaratia raitite kuria kwao ri. Riu githe tutiakigia mai. Na nwe mai ma kuhena mambura me tofauti. Me tofauti mbura yukaga he undu yukaga kona mumero ucio wacenjio rimwe ona gitindo kiuhe mai ri agambura mai ma mbura ni mari kindu kingi thiini wamo niguo ndi urai gikora niguo ona ngira matunda ri magicenjagia muno maheo maurirwo gukira kimahe mai urotoro he akanyaki gakunja mai gucoke kure thiku igiri wonaga gacenjia otherwise ndikire na uru we nawe koretwo atia wiki iyo ni wiki iyo koretwo njega no tutiragithire na kuria na andu aria tukiruta nao wira handu turari thiku igiri na undu ucio ni undu wa kuria kumwe turatengeria na matire ga gutengera ri urona mundu arathiete murwaru no turagithire tugicokagiriria mahia niguo no ni wega na manjirire ndoka ngugeithie muno andu a Inoro newsroom othe itegucagura na wona manjirire ngugeithie muno na ni makenaga muno makirorera rucini tondu rucini ni ruo rwanjagiriria Inoro ni sako ya Inoro ithu tukaimiria mbere itu rucini angima kamaimiria mbere yao yothe gako githiro gitagwo Inoro TV ni ndamukira ngethi cia aruna cio aitu aria turutithanagia nao wira wakang'ethenda ni na uru ario haha Inoro yes dona tugukora na Fred Kahura Fred Kahura endagia ng'undu company ya Golden Dreams na wono kare ni tukwenda kuyuria atwire atiriri mutaratara wa kugia na title deed ukoragwo hana atia agitwendagiria ng'undu ri atutare atuhigie ungikorwo wina mugunda na nduri title ri uguo ni kuga ati ungikorwo wina kiana gitire title ri wagirwo kwanjia ha nginya ugatigirira ati ni wagĩa na iratathi riu ria bata muno riria rionanagia ownership ya mugunda kana buroti niguo na nitha ria thegere gukorwo na murita wa Jane Kirothi tukwariria uhoro wa riri Kamau Friday igiri irari hituku ri niturariria uhoro wa arume na arume na tukirumio muno ni gibisho na tukiro maundu maria mundu meagirire gwika no rucokete mundu meageka maundu macio mothe mutumia we ararehe kimetha-ini atiriri mundurume ni ero provide mundurume ni ero a protect mundurume ni ero akorwo ekigotho kana akorwo andira tutaga muthinjiri ngai gwake mutumia nake ri arendwo ati what is expected of the woman niguo in the family setup machino mutukwariria muthenya wa muthi ko mundu aikoro na kiuria kana we mundu meigwe na kaundu endaga kuga tondu tani ndio kama nyandikirwo rucine tena ndero na ndukagweteretwa ati tutiaga atumia matiaga thimu ati kuhurira mutumia waku thimu ndangioya na ringirikagwo ni ugwati-ini uri tuko tukira maundu macio mothe tukaria guthondeka micii itu na guthondeka muturire witu koguo tuko ndakwira itha tha igiri tukorana mutagwo Jane Kirothi otherwise this good morning gathitire ugate expulsion to nowhere uti kondo marathie
Devolution nigueraga expulsion to nowhere. Kwenda maigeta gona uti kundu mathiaga. Uti kundu marathie. Matigutwika mbere tondu riri tene ri mundu gwitwo Jubilee ni ageriri kuingata andu makirema. Kiama kia Musalia Mudavadi kia ANC gikigeria gukirema. ODM ona yana ekoguo nayo gukarema. Riu na gitumi kia macokere ati ni mekuingata andu ri no rigwo niki tondu kuratwika riu haha egutwika githiururi. Tribunal no igoti-ini miaka 5 ethire kwa bathi igoti-ini ria high court so kwa uria guguthiathie court of appeal so kiathie nginya supreme riu gutwika mukururanio ucio tondu ndukinyaga muico ri miaka 5 ikoro yathira tuthurane nikio aigwa kwerwo mathie ku expulsion to nowhere. Mwiroreri ni andu aria 5 maringatirwo ni ODM na niyo amwao ni ta Professor Tom Ojienda, hena Jalas, hena mundu gwitwo Mark Nyamita, hena mubunge wetagwo Ochada na ngenge ni tukumatariria hindi yo yakinya. No gugatwika atiriri kwi amwereira araiguirire tha kuratika ni araiguirire tha Pesaris Pesaris ni araiguirirwo tha na Raila arafocirwo gucenjia uria irandikitwo report irandikitwo ya mĩrigo na mĩikarire ku kia maini kiu kia ODM ri Raila araigire haha kanja uguo gutire handu hatari ka mwene yes na tabi rari back and forth ni kugatiriri yehe report iraigo baba no ragire kio kia muico riga uyu ri ona ni arihio 250 no kaya mwene maririra kwa baba ona tuka chairman wa ODM John Badini ararega ri no ng'ani arauga amwe ri ona ndune maturetie na gukarema magithaithana na gukarema no baba ni arahereiria mwe fine nene tondu kwi mureri twakurehe milioni 5 baba arauga acha ni arehe milioni 1 haya gatheti ya The Standard ndio gatheti na ya kiria ni uria magavana meritwo ni EACC gatheti ya Nation magavana meritwo no ni meandikagira andu personal staff beyond the prescribed limit umenye governor etiketio kuyandikira PA ina andu ake hakuhi no he namba ya andu atangikiria akiria namba iyo ri acio akiritie nao ri ni oririhaga kuma muko wake erihire erihire acio akiria akora wiritwo kona andu 5 na ni wona gukorwo na 10 aya 5 wongerera umarihe ariwe no matikuriho ni thirikari matikuriho na bia cia muingi njoroge kwina ukorora thi na mbere gatheti ya The Standard kuria ma university-ini nikigwathie gireti hindi riu arutwo marakianjirie mwaka wa mbere ni maraingira Minister wa githomo gwitwo Ezekiel Machogu ni augite atiriri ciana ciambe cioywo arutwo matietagwo ciana mari university ni andu agima ni arutwo Minister ni augite moywo mutaratara wa kumahe mbeca ogithia na mbere kurikirira tondu hena wira urarutwo uria arutwo amari kwa makirugamirwo ni thirikari ririkana kwina need kwina less need most vulnerable na kigi othe no ma university mamweri makageria gukungia wara no yo ni uici ni utunyani makera muciari tutingikwira mwana he form ufati ku download na wiyurie na form yarenda ngiri 10 ucio ni ukora university ya Kisii ni wereka uguo na gutiagiriire kwa Machogu na ni mukunyitwo guko kungi ukerwa atiriri ambe urihe au tugetagira thirikari ati ni reka atia uguo kwina ukora ni hindi thirikari irathi na mbere na mutaratara wari na nikirongerera mweri mugima ri irahe arutwo ya mweri ungi mugima akorwo marikia ku apply thukuru na kurerwo thukuru tigetie arutwo mbeca tondu thirikari ni kuriha no irenda kwamba kumenya mundu kana ni vulnerable ni need ni less need kana ni most vulnerable good riu macio na mangi maingi mwiroreri ni tukumuramura maithirane wona twarikia guthoma mohoro ma rucine kana tiguo niguo hau kama gucirite gucira kuringana na theo yaku njeru ri ni tha cigana ni thinacara na dakika 13 cia rucine no mundu no ahutie theo asa na gora ukira iPhone Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithire Kenya mbe guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji andu 12 ni marakuire na angi 3 maratigwo na nguraro kumana na mutino uri rahanikire ituri-ini ria Ikanga Taita Taveta barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Mombasa mutino ucio urahanikire thaa 10 cia hwaini riria matatu ya
athii 14 iraguthanira kĩongo gwa kĩongo na turera aria maragurarire maratwarirwo thibitarĩ ya Moi taũni-inĩ ya Voi kũrĩa marathiĩ na mbere na kũrigitwo. Maabitha a ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno ya Taita Taveta nĩ mambĩrĩria ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũtino ũcio na nĩ morĩtie matereba gũkorwo na ũmenyereri na mathingate mawatho ma barabara. Kampuni ya Genesis ambayo ni shuttle ilikuwa imetoka pande ya Nairobi kielekea pande ya Mombasa, na walipofika eneo hili la Ndii walikutana na trailer ambayo ilikuwa inatoka pande ya Mombasa ikielekea Nairobi. Hapo ndipo ajali ilitokea, na kwa hiyo ajali tumepoteza watu 12. Watu 3 wamekimbizwa hospitali Voi, na uchunguzi unaendelea ili tuweze kubainisha hasa kilichosababisha hiyo ajali. Ningependa kuwaambia madereva wote ambao wanatumia hii Mombasa Nairobi highway wawe waangalifu wakati wanapoendesha magari katika barabara hii, wawe waangalifu, wafuate sheria za barabarani, na pia wananchi wale ambao wanabebwa kwa hizo gari wanapoona dereva anaendesha kwa njia ambayo ni ya hatari, waweze basi kumwambia dereva, kumkanya dereva, wasinyamaze. Nĩ horo wĩna kĩeha na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thikũ 3 cia kĩgomano gĩa kwarĩrĩria marĩa matũrigicĩirie na kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera, ciugo iria cirahũthagĩrwo na njĩra nene ciratukania andũ aingĩ nĩ thũgũrĩ ya carbon credits. No carbon credits nĩ ndũ, thũgũrĩ yacio ĩtabanagia atĩa na ĩteithagĩrĩria atĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wairũ wa Nyambura ena macokio ma ciũria icio. Thũgũrĩ ya carbon credit nĩ marĩhi marĩa kambuni iria cicũngagĩrĩria ũthũkangia wa rĩera cietĩkĩrire kũrĩhaga nĩguo mĩhang'o yacio ĩtĩkĩrio thiĩ na mbere angĩkorwo citingĩhota gũcenjia ũrĩa cithondekaga indo ciacio na njĩra ĩkũnyihia gasi ya carbon dioxide, imwe ya gasi iria cinyitithanagio na ũthũkangia wa rĩera na kuongerereka kwa ũrugarĩ. Na kuna wenzetu pale kutoka Lewa Conservancy, na nitawaomba siku moja kati yetu na kaunti ya Embu tukae chini tuweze kusoma kutoka kwao. Saizi wale wenzetu wanagawanyia wananchi pesa zinaitwa pesa za carbon, grass carbon. Kũringana na wĩiguithanio wa thũgũrĩ ĩno ũrĩa wekĩranĩirwo kĩrore rita rĩa mbere mwaka-inĩ wa 1997 na ũgĩcoka ũgĩkindĩrwo mwaka-inĩ wa 2015, kambuni ici ciathũkia marĩa matũrigicĩirie ciagĩrĩire kũrĩha mabũrũri marĩa makoretwo na tabarĩra ta cia ũhandi wa mĩtĩ na kũramata mĩtitũ, tondũ ataaramu a rĩera nĩ mahĩtũkĩtie atĩ ũthũkangia ũngĩhanĩka mwena ũmwe wa thĩ, ũtheria no ũtabanĩrio mwena ũngĩ. We have the carbon sinks that serves the world, cleans our environment, acts as sequestration of carbon that is produced by others. But we get nothing for it. It's not anywhere in our balance sheet. Kambuni ici no ciagĩrĩire kũhũra njeki ũhĩmbĩria wa ũthondeki wa hinya wa thitima na ũtonga wa kĩmerera, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ngari cia thitima mabũrũri-inĩ marĩa ũthũkangia ũyũ ũtatabanagio na gĩkĩro kĩnene. Kambuni no ĩrĩhĩre marũa maingĩ ma gwĩtĩkĩrio ĩthũkie rĩera, no irũa rĩmwe rĩtĩkĩrĩtie ũrekereria wa tani ĩmwe ya gasi ya carbon dioxide na thogora wa gatagatĩ ga ciringi 5,840 na ciringi 11,680. Mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, Kenya nĩ yatabanirie thũgũrĩ ĩrĩa nene mũno ya kwendia marũa ma gwĩtĩkĩria kambuni 16 cia kuma bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nĩguo cirekererie tani milioni 2.2 cia gasi ya carbon dioxide. Kambuni ĩngĩrekereria gasi ĩrĩ thĩ gũkĩra ithabu rĩa marũa marĩa ĩhetwo, no yenderie kambuni ĩngĩ, no yakĩria ithabu rĩayo ĩkongerera mbeca. Mũthingi wa mũbango ũyũ nĩ gũkorwo atĩ andũ aingĩ morĩire tabarĩra cia ũcenjia wa rĩera tondũ gũtirĩ kĩndũ monaga. Kũrĩ handũ arĩa maratonyerera tabarĩra-inĩ ici kũroretwo ta njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria andũ aingĩ.
thina wa mabũrũri ma Afrika na thũgũrĩ ĩno nĩ atĩ makoretwo magĩtigwo nja ndereti-inĩ cia kũgathĩka thogora wa carbon credits thengia ya gũkorwo magĩthing'ĩrĩrio mateithĩrĩrie thĩ kweheria ngasi iria ciracũngĩrĩria gũkorwo na ũrugarĩ mũkĩru. President William Ruto arenda gĩtarũ kĩa Afrika gĩkorwo na uge mũnenanene wa kũgathĩka thogora wa thũgũrĩ ĩno. They have the potential to absorb millions of tons of CO2 annually, which should translate into billions of dollars if we were living in a fair world, improve livelihoods and millions of opportunities across this continent. No thũgũrĩ ĩno ĩhũirwo nĩ mwĩkũanĩro mũnene thengia mabũrũri ma Afrika kuga matirarĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire kũramata mĩtitũ na kũhĩmbĩria tabarĩra ingĩ cia ũtheria wa rĩera. Ahũranĩri a ihoto cia marĩa matũrigicĩirie maroiga atĩ nĩ gwĩthirima mũtino gwĩtĩkĩria andũ amwe mathũkie marĩa matũrigicĩirie atĩ tondũ no mahote kũrĩha. Igũrũ rĩa ũguo, ciũria cia kana mbeca iria cirĩonekanaga thũgũrĩ-inĩ ĩno nĩ cirĩthiaga kũramata mĩtitũ na tabarĩra ingĩ cia gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie citirĩ cirona macokio. President William Ruto nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore watho wa marĩa matũrigicĩirie wa mwaka wa 2023 ũrĩa wendekithĩtie njĩra cia kũramata thũgũrĩ ĩno na njĩra ya gũthondeka rũhonge rũrĩa rũrĩheanaga marũa na kũnina ndũgamano o ciothe cingĩyumĩria gatagatĩ ka arĩa marenda kũnyitanĩra na Kenya gũtheria marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra thũgũrĩ ya carbon credits. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. President William Ruto arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa athiĩte kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ mĩtaratara ya irio. Kĩgomano gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ kĩrongoreirie ũrĩa mabũrũri ma Afrika mangĩhota kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũkorwo na irio njiganu. Kĩgomano gĩkĩ kĩratabanĩrio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Mwalimu Nyerere mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam na kĩrehete hamwe anyiti itemi honge-inĩ ngũrani ta ũrĩmi, atongoria a thirikari, athondeki a mĩtaratara, ikundi kĩũmbe na ataaramu a science, arĩmi na andũ ethĩ. Na twambe tũkĩrĩa tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa kũrĩa thathaitĩ ya kũrĩa ndũgamano kũrathiĩ kũrĩa mwena wa Kamacharia Mathioya. Twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Governor. Heni Na waitress. lea peke yake. Tabarĩra ya ithagariene irathandũka thandi. Eyo mĩtugo wĩnayo ti mĩega. Aire tumekwenda kũbundithio mĩtugo ta lea. Sorry. Nao macambĩki matitigĩtwo na thutha. Nĩtũkenagio nĩ ithaga ona tũragia kũrĩtuka rĩ. No mwende makĩria. Why is difficult try for us? Why sweet? Tondũ na gĩthũngũ kĩrĩa aragia rĩ, ona mwana wa wanu ndangĩhota gũkĩaria. No mũmene na mwĩtigĩre. Ndegwa mapasa ũcio nginya thura yake. Nyitanĩra na mafans magĩtereta megiĩ rũgano rũrũ makĩnyuaga gacai kahiũ gacamu thĩinĩ wa cai therũtherũ. Marenda kĩ? Mababas nĩo mena mbia. Hihi gũkarĩkĩrĩria atĩa? Koguo ũramenyire Nick hakuhĩ kũmenya mũbango waku nĩ mauwe. We ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciako. Aracokia mbeca na ti nyoneki. Ndegwa mabesa nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio. Agacai ũyũ nĩ wagĩrire biũ. Rĩu we cambĩki mũrũmwa ithagariene wĩ mũbacĩrĩre. Ithagariene nĩrĩkaga mũno tondũ ũkaga gũtara andũ. Ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ. Oya mũndũ waku ũmwĩthambĩrie, ũcoke ũmũhoere Ngai agĩe indo cia. Nyona na gaka, ũkamenya ndoka kũnyua cai hau hanyu. Nĩtũcemanie ng'enda-inĩ cia Viusasa tũterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa ithagariene. Atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ?
Top Care Lands Kenya. Muriega nĩ Peter Gichuki chairman Top Care Lands. Ene oĩ gũtirĩ mbeca nini. Fata no ũrĩa ũngĩcibangira. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩna kĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgotera mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Ikana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gwere niĩ ndĩraigua gwĩthũa moko. Maica ma run bill nĩ megũthũka. No ramakio nĩ mbia. Kĩkĩho. Nĩ nguo. Wĩna ma. Nĩ cia mũhĩrĩga ũrĩkũ? We nawe ndũhĩnjio nĩ maku. Ndĩramakio nĩ makwa. Ũngĩthĩ atĩa mũgarũ na mũrũ wa nyũkwa? No getha ũhote kũndeithia. Nĩguo. Karibu. Ningĩ o ta ũrĩa ũĩ. Ndiendete prachi. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ndũgamano thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Kamacere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩyo na gĩkundi kĩa arĩmi nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ũrũgamĩrĩri mũũru ithĩi-inĩ nyingĩ ũthingithĩtie ũrĩmi ũyũ. Na ta ũrĩa marĩkĩtwo ma mohoro kuma mwena ũcio Victor Kĩnuthia aratarĩria, ona thirikari ĩgĩtabanagia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa, arĩmi marenda atongoria arĩa mahagũranĩtie thothaitĩ ciao matacũkire makinya ma watho na ũtonga ũrĩa memathĩire ũthũrimwo. Kwa ihinda iraya, arĩmi makoretwo magĩkaya nĩ marĩhi moru ma kahũa kao, no aingĩ makoretwo makĩorota ũrũgamĩrĩri mũru wa ithĩi ciao, hamwe na thothaitĩ iria marauga citongoragio na nduma, na mwena wa Mathioya, arĩmi macagũrĩte kũmunya kĩrĩa gĩtirĩrĩire mĩtũrĩre yao kwa ihinda iraya, mona ta gũtarĩ na mwĩhoko wa maũndũ kwagĩra. Tũtirĩ majani, tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, no rĩrĩa kahũa gaitũ twaigua atĩ gatiratũrehere income. Nĩ tũiguaga ruo rũingĩ mũno. Ndĩramunya gothe itina 300 na nĩ nyambĩrĩirie. Arĩmi arĩa maramunya kahũa kao nĩ arĩa makoretwo na ndũgamano na atongoria ao rĩrĩa ciũria ciao ciaga macokio, ũndũ ũrĩa wanatũma magirio kwendia kahũa kao, thengia yao gũkorwo nĩ amwe a arĩmi arĩa me kahũa kaingĩ no makĩhonokio nĩ igoti. Rĩrĩa cira wakinyire High Court haha Nyĩrĩ tondũ nĩ wahũrirwo transfer kuma Nairobi nĩ twamahotire. Mamwe ma mendekithia merũ ma ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ marenda bodi cia thothaitĩ cia kahũa cikaruta gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana kĩa mbeca iria ithĩi ciathondeka gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũrũgamĩrĩri ta ũrĩa marĩhi ma ũrũgamĩrĩri wa ithĩi cia macani ũkoragwo. Kahinda-inĩ gaka ithĩi imwe kaunti-inĩ ya Murang'a cikoretwo cigĩtinia makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ũkunderagia baita ya mũrĩmi. Twauma hau rĩ maciarengia 20%, 10% rĩngĩ marengia na 20%. Mendekithia mangĩ nĩ mũmemba wa bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ gũtungataga itĩna rĩa mĩaka 3 agacoka gĩthurano-inĩ na angĩthurwo rita rĩngĩ rĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ndangĩikarĩra bodi ya thothaitĩ ya kahũa makĩria ma mĩaka 6 watho mwerũ wahĩtũka. Wa gatatũ nĩ atĩ mũmemba wa bodi ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 70. Ona thirikari ĩkĩrehaga mogarũrũku maya mothe, ndĩagĩrĩire kũrũgamĩra hau, amu yagĩrĩire kũingĩra thothaitĩ-inĩ ici iria arĩmi maugĩte nĩkuo mbeca ciao ciungumanagio na gũtiga mũrĩmi akĩamũkĩra marĩhi ma igoto ona thengia wa mĩnoga mĩingĩ magĩtungata kahũa. Niĩ nĩ makĩte na tondũ Gachagua nĩ ararĩrĩria kahũa mũmwe erwo nĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ ndari ũguo atĩ oke Kamacharia acirĩrĩre kahũa tondũ ithuĩ atimia a ciringi 2 na thumuni nĩ twagĩtegea gũthomithia ciana. Koguo we need nĩ tũkũbatara gũteithio nĩ thirikari itũ ĩrĩa twendete mũno, twathurire na wendo mũingĩ mũno. Nĩ kũrĩa igũrũ ĩmenye nĩ twenda Gachagua thĩinĩ wa Kamacharia maũndũ maya tũmarĩtie kuma 2019 up to date, na nĩ tũrenda deputy president amenye maũndũ maya noke Kamacharia mĩthondeke tondũ kũrĩa honge-inĩ ciothe iria tũgeretie gũthiĩ tũtirĩ tũrona ũtheri.
ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Wega muno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kwa mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ mũtũmĩte ndũmĩrĩri nyingĩ, no nĩngwenda kũgeithia mũthuri na mũtumia ũgwĩtwo ithe na nyina wa Mũteria. Ithe na nyina wa Mũteria mũkoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Riũki, na mũirĩtu wanyu ũgwĩtwo Ace, na mwagĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Janet. Janet akoragwo kũrĩa Texas, America. Andũ othe me America, inyuothe na mabũrũri marĩa mangĩ mothe nja wa bũrũri, na mũiguaga rũthiomi rũrũ rwitũ twaragia haha, na makorwo mwe macambiki maitũ makĩria ma Inoro rũcinĩ. Geithĩka inyuothe kĩmũrutio, ndigĩta kũmũgweta inyuothe nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũtengeretie, tondũ nĩngwenda tũkĩrĩkĩrĩria tũtanathi ngathĩti-inĩ, nĩngwenda mũndũ ũgwĩtwo Alidia tuonie ngathĩti ya Business Daily page ya mũico, tuone the last word kama ungwĩre ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ andũ arĩa metagwo mabundi ma thaa kenda. Mabundi ma thaa kenda arĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkirie gwaka nĩguo aroka agakwĩra haha ũkũregete gwĩka ona nona ndũngĩakire ũguo. Marerwo atĩa? Marerwo atĩrĩrĩ, mabundi marĩa mokaga thaa kenda, andũ arĩa marutaga arĩa angĩ mahĩtia matarĩ wega monaga wa mũndũ. Critics are men who watch a battle from a high place then come down and shoot the survivors. Critics are men who watch a battle from a high place, then come down and shoot the survivors. Ernest Hemingway, American novelist. Dito muno. Aya metao mafundi ma thaa kenda. Matari ũndũ mwega monaga wa mũndũ, monaga mahĩtia. Meroragira me haraihu me handũ igũrũ. Macoka makaharũrũka. Gũka kũnina arĩa harĩa gũtigĩtio nĩ mathĩna marĩa huma namo. Maoka magakũninũkia. Na andũ a mũthemba ũcio makĩrĩ kuo. Matarĩ kaũndũ kega ona kamwe monaga mũndũ ekaga kana angĩka. Maiyũire bũrũri ũyũ. Ndũreke thome message cigana ona hatirĩ thĩna. Tondũ ta rĩu Christine Tina mwene Nyahururu mũgogoyo woma nĩ okĩrire tene na arauga tũrĩ andũ a bata. Thank you Christine, mũgĩe na weekend ĩna kĩrathimo. Mũndũ ũcio ũngĩ waikia ciake ndĩracithoma gũkũ kwa Kawaru-rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Njoro Pesa, onake no mũndũ wa ngogoyo mũno kũrĩa Mũrang'a. Arauga ageithĩrio mam Rwatumu tika nĩguo gũtamũkagwo Rwatumu heho na etagwo nyina wa Jane. Heho nĩ ndahona no Rwatumu ndihoĩ. Nyina wa Jane nĩ wageithio mũno nĩ your son Njoro Pesa. Acio twarĩ nao kũrĩa Kĩrĩnyaga ngogoyo. Nyoka biũ wa Easter nĩ ũmũĩ muno ũrĩa wa Nyamakĩma, ũrĩa waugire bũrũri ndũikaire wega, ndũringĩte nguo. Arauga mũgĩe na peaceful and productive Friday. Onake na arĩa othe marutaga wĩra kũu Nyamakĩma kũrĩa Ruthuri othe arĩa mahũraga biacara metungumanagia marori magũkumia kuma kũrĩa America rĩ, tondũ nĩtwĩroragĩrwo nginya kuo rĩ. Mũthuri ũgwĩtwo George Bogwa arĩ Seattle arauga agĩthĩrio mũrata wake Samu Mũngai wa Taraji Gardens Kikuyu. Samu Mũngai wa Taraji Gardens Kikuyu onake arĩ Seattle Washington. Ageithĩke na mũkorwo na mũthenya mũrathime. Nĩ George Bogwa wa Seattle. Ndarĩga oyo nĩ atũgũrĩire mbũri tũgĩkũngũĩra mĩaka 7. George Bogwa. George Bogwa ũrĩa wa kũrĩa Seattle America. Ndamuririkana. Oĩkaine mũno gũkũ Gilbert wa Tours. Andũ angĩ mamwĩta Gilbert wa Tours. Rĩu nĩ athire America na last year githira atũgũrĩire kabũri karĩa na mũti acokirie ngatho. No gokire wega gokire wega na mũti anjĩria thengio. Mwĩre atĩrĩrĩ, na imagine mũndũ akĩgũra andũ 50 mbũri. Ithuĩ twakwandĩkire semester 20 niĩ Brendan Triza othe tũgĩkwandĩkĩra nĩgetha ũcokie ngatho. We nĩ ũtakinyirie ngatho kwĩ George Bogwa. Ithuĩ nĩ twagũkinyĩirie maũndũ marĩa nĩ twakũrire na nĩ twakenire.
no takinyirie ngeithi no takinyirie ngatho George Bogu andomira ni ngacokia ngatho thengiũ muno na kamakbuku ge sawa kamakbuku kararuta ira mwega muno muthuri ti George Bogu Shege Silver Mist Garage kũrĩa Rwaire ni atugeithia rucine na arauga tita gũkũ kumagwo na nĩ mahau nĩ ũngiuma gũkũ rĩ ũthikũ ũkũrĩrĩra kaiya baine areke tũrekia na rĩrĩ na Joshua Mwangi kutoka Gaturi na makĩũka Mũrang'a mauma na thutha andũ a Gaturi nĩ ũyũ ũguo makĩũka Mũrang'a mokagira nyunjure gacira kanyunjure tugicokereria tukora maria mari ngathĩti-inĩ na ndona ndũmĩrĩri cia ciothe ndigeta gũcithoma hena ĩngĩ ĩmwe thome tu ũrĩa Joshua aroiga arauga atĩrĩrĩ nĩ ruo kuona arĩmi makĩmunya kahũa the government should crash cartels in the local cooperatives cartels iria ciagagagia arĩmi kũrĩa cooperative-inĩ rĩ thirikari ĩcimohonde ĩcinine cihũrwo na kĩbũi tondũ nĩ kĩeha kuona arĩmi makĩmunya kahũa thengi mũno kĩtambo tukire tugicokereria rĩ turore maria mari ngathĩti-inĩ no mabundi mathaa kenda merwo nĩo mathũkagia kĩ maũndũ nĩguo ũndũ ndoigire itage kanjoroge no gũgũkararia tũthiĩ ngathĩti niĩ ona ũngĩnjĩra tĩri nĩ cukari ingĩgũkararia we muciari kana murutwo uretha college we karibu Trans-Africa College Thika Town intake ya September na October ni rathie na mbere twina courses cia artisan certificate na diploma falcatista business hospitality IT engineering hairdressing and fashion accounting plumbing na mass communication ni twethagira arutwo ito attachment na twina hostels cia anake na iretu kwa marĩhi mabacĩrĩre ũhoro makĩria tucerere campus ito Thika Town Nelion Center 4th floor kana tuhurire thimu 0722 518 307 kana 0714 558 559 Trans-Africa College Thika Town developing people inspiring future. Firewalls nĩ rũthingo rũkoragwo gatagatĩ-inĩ ka network yaku ya thĩinĩ na rũgitagĩra data yaku kuumana na ũgwati ũrĩa ũngiuma na nja. Safaricom Business is enabling organizations to connect, protect, enable, and transform their businesses by leveraging technology and innovation. Visit www.business.safaricom.co.ke. Riu no wigwatire skiza ya rwimbo rweru ukihinya star 860 star 291 hash no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Waigua rwimbo rũu rwa rũgwĩti rwĩtagwo ndigagũkararia ngagũthakĩra Sunday ndaigire ndigagũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari he andũ gatirĩrĩ mũrata wakwa nyũkwa no ta maitũ tondũ agĩgũciara nĩanjiarire wanyina na nĩerekia kĩu ũgwete bas rĩu nĩ anjoya tigire ngathĩti ya Daily Nation twanjie nayo gũtirĩ kũndũ marathiĩ twana na andũ maingatĩtwo andũ makaingatwo na tukona merwo kumtoka leo nyinyi si wanachama wa chama chetu gũtirĩ kũndũ mathiaga nĩ tũthiĩ page 4 ũgĩkorwo tarĩ gĩthiũrũrĩ no ũtira mwĩthungũka handũ hamwe ta rĩu kũrĩa kwa ODM nĩ kũracemanirio na kamĩtĩ ĩrĩa ĩracemanirie rauga atĩrĩrĩ ambunge maigano na mwerũ hatua ya kũingatwo kĩama mahere na marehe faini kũrandĩkithĩtio nĩ kamĩtĩ ĩno ĩtongoragio nĩ Professor Bernard Sihanya atĩ ambunge acio maregenyũkĩte kuma ODM makaruta wĩra na thirikari rĩ mũndũ ahũrwo faini ya ciringi milioni 5 baba arora ũguo rĩ baba rĩu tiwe mũtongoria wa ODM Raila Odinga
arora arauga aca tiga kwitia andu milioni 5 cio ni nyingi metie mwe mundu ni aigirira milioni 1 macoke aingatwo kuma kamiti ciothe cia bunge abunge acio Njoroge ni atatwire ni acio maroirwo hatua icio kuratuika atiriri kwina bunge 5 na nio riri kwina mundu gwitwo aria marambite gukinyio mbere ya kamiti yo ya mitugo ri kurari na mubunge wa county ya Nairobi Esther Passaris ukarehwo mundu gwitwo Elisha Odhiambo wa Gem ukarehwo Karoli Omondi wa Suba South neguo Gideon Ochandan wa Bondo Felix Odiwor andu mamwita Jalango ni wa Lang'ata na Kisumu Senator Tom Ojienda mundu gwitwo Esther Muthoni Passaris ri ni mugikuyo Esther Muthoni Passaris etwo ni kamiti arero atiriri Mheshimiwa Passaris wena mahitia aroria mariko ni wa supportire finance bill ya mwaka wa 2023 aramera ni nda supportire no muthu uyu ngicokio bunge ri no ngami support ona no kugatwika atiraira Odinga ri ndari uru na Passaris koguo Passaris we kuratwika atiriri kiria gwika ni kuhera na arehe ciringi 250 ucio cira wake urari muhuthu no mundu gwitwo Jarango Ojienda Ochada na Omondi na Odhiambo acio marerirwo mugicoka hamuke na mundu milioni 1 na muke na marua munyitete na moko oguo makuga sorry makuherera kiama akorwo ti uguo ni muingatwo no ru turerwo atiriri Njoroge kuingata mundu ri tondu kwana ingata nuo ri ati kundu mathiaga rume tondu aya meguthi gotini ciro gicirwo ihinda riro gucirwo wacirwo igoti ri guthio rigoti ringi guthio kundu kungi ugukora miaka 5 ni yathira tuthurane koguo aingi wona marikia go serve term yao na noguo turerwo ona kwa Jubilee hende ingatite andu nituonira mathie kundu Nde matiacokirio acio ni macoka kana ni marikirie term ciao ona kiama KNC kiana ingata andu gutire kundu mathiaga na undu ucio ungirora page 4 tatamite page 5 ri kuratika atiriri amwe na meto matinaria wega kuratika tari mundu tagwitwo Professor Ojienda ri ati ni araririe uru muno tondu kuratika araigirie atiriri he told the DC no disciplinary committee aramiririe atiriri that he will break any law to get what he want nake Jalango araigirie atiriri in one of the meetings he stated that he was ready to lose his seat if that what his support for Ruto would cost him ni undu ucio ri miario ya Professor Ojienda eroywo ni kamiti yo as rude citing the use of derogatory language against party officials including Mr. Odinga akiginya ni araruma Odinga na kuratwika ati Ojienda niwe mutongoria wa aregenyuki aya aregania ya ODM ri kiongozi wao ni Tom Ojienda no tugithie page 4 Njoroge ri munene wa ciama cioteti guku bururi-ini registretagwo Anne Nderitu ndiramwona haha mbica-ini aroiga no nginya kugererwo mutaratara ucio wothe wa guthiginya tribunal na naku nigetha gutigira ati kihoto ni kia rumirirwo na o mwena ni waiganira tondu ndikuona uria aya mekorwo ni maingatwo na metikire metikire kuingatwo tondu he mahitia mariku mundu kurutithania wira na thirikari iria ikuo kuratika mamaraiga ta kugurwo angi makaiga ni kwaga kuhegiti ni kwaga fidelity ni kwaga gutia kiama kiria gia kuingiriria bunge riu kiama kiria gia kuingiriria bunge kaiga atiri ni kingiahete mundu ungi mwanya mundu loyo mubunge uyu retwa Elisha Odhiambo araugire atiriri utaure I can tell you I'm still the MP and I will serve until 2027 what ODM has done has just given us strength to continue serving our constituents who elected us kakule ko ODM goko hanatia nugukoragwo uguo turaigua no korani niguo ndireyuria etwe ona niko yuria ndireyuria aikorwo andu nginya ni maretikira riri kuga nwetare gwatwikaga wa he tigiti wa ODM direct na wathurwa kiria kuri kwa ODM aka kwi democracy nyingi muno ya andu kuyaria na undu ungi urekwo ri ni marageria muno kuhurana na undu uyu
wathurwo ri gutia ciama ciote ti wona wathurwo Njoroge akorwo wi opposition wikare opposition akorwo mwana wa thirikari wikare mwana wa thirikari nigetha tukorwo na mutugo siasa-ini wathurwo ako wathurirwo opposition ka opposition no rutari uri twaritie mari Raila Odinga ri githindari hindi ari anyitanira na thirikari ya ruling ya Kibaki ya ona ya Moi ona ya opposition maundu manikio maraga hinya nikio rigwa ginya ndio makihura githuri makiuga atiriri guti kundu tuguthie tugo serve time itu tuthie page 6 twigwe uhoro wa muthegi wa utongoria mwaka wa 2032 na wi kuraihu mwaka wa 2032 kana miaka kenda riu mundu gwitwo senator wa Kakamega Boni Khalwale arauga ati President William Ruto riri arari Western ri ni aramerire na ndeto cio ndia cionire guku ati Ruto aga support Mobaruya 2032 tinige ya president ati Ruto akiri President Ruto akirikia gutongoria bururi ri muthengia kaneana kwa Baruya niguo Boni Khalwale araumire na ndeto icio ati marerirwo hindi no arari Western ni no horo cio rabire rahurwo na ritiririo mai mahehu ni mubunge wa Mathira ugwitwo Eric wa Mumbi Eric wa Mumbi araigire atiriri he dismissed Dr. Khalwale's statement, arguing that the president was not keen on his succession barely a year into his office, I mean. Ati no mwaka, ona mwaka ti muthiru kuma President William Ruto aingira. President arathumbũrwo ni maundu macio ma 2032 kiria thaa ici kirathumbũra president na deputy president Njoroge ri ni uria tugwikira mbeca muhuko na uria mekuhingia maundu maria matwiriire tukimathura githĩ tiguo tondu he ciiraniro matwiriire macio ni maundu maria memeciria-ini matongoria Boni Khalwale gutuhuka kwirwo tondu atikire ni mischievous ni mundu hana atia Kamau ni mundu urageri gukungia wara wenji no kuri mischievous urenda guthogotha no na tona tore twakunyatire tungi nigetha mwarimu amenye nigetha kanegena gakunyo ningi ni mwarimu kongererwo haro niko riu ri tondu ungwiciria Khalwale arenda kuigua gikuyu gikuga atia no wa Mumbi kuma Mathira arauga atiriri thaa icio na undu ndo rathumbura president na deputy president ri na atongoria Mount Kenya ri ni kindu gitagwo economic empowerment iyo ni ndu ni uhoro wa andu magia na kindu muhuko how to increase our roads in terms of kilometers tarmacked ni barabara cikirwo rami and how we can revive the economy na uria tungiukiria utonga wa bururi wa gwitu utonga witu mau ni maundu maria marathumbura atongoria a Gikuyu matirathumbura ni maundu ma 2032 ikuraihu agacoka koiga atiriri uhoro wa no kaneo giti 2032 ri ukaringana na shares iria makagura githurano gya 2027 mugarehe ki mugakorwo muhana ate 2027 nigetha mutarwo 2032 niguo no riu Khalwale arauga ni mahehereirwo ni president akimera akaneana Western miaka kenda before ati ni amerire gucia mundu gwitwo Khalwale ri Khalwale no hindi turamura murira ngatheti we kuria mucii he undu turonire hindi no kurathiago icera riri ya ruguru rwa bururi ri Khalwale anga ndakenaga tondu akuruhanaga mibango-ini yake ya thabari iyo na ngani ari gathina na mundu gwitwo Malala akona Malala tararehwo muno kiini thirikari-ini nginya kurugwatika Malala ni araikara ndundu-ini yake ya minister na Mudavadi araikara ha akaiga atiriri ona hindi igite ati ongenda kwaria na ruriri rwitu tangiaria na Mudavadi ni wa Mudavadi muno ukona koguo kona hari ona kaundu koguo gakiria no ndirari mucii urari nja wa bururi ndirari o Kenya no itu no tugikirora maundu matiganite hindi o ndirari rutha Boni Khalwale ni mugiti arenda ni kugita tondu riri kuringana na uria tuwi deputy president ri thitio gitukaga president etigwa tuo turonire na William Ruto arari deputy president aratuika president kigiria kiari gathe wa Gachagua agatuika president ri niki riu hau niho Khalwale ni ta gukugita ni guikia guthombotha aria ndegwa Western region leaders believe Prime Cabinet Musalia Mudavadi a better place to take over the Kenya Kwanza mantle niguo tongoria mwena wa ruguru rwa bururi marauga acio maretha Mudavadi wao na kuo guku Gikuyu-ini ri tiona Gachagua witu
etiguo akiriguo na Mudavadi wira uyu aheirwo ri nduri rekirwo watho-ini na ti wa guthurwo ni andu wira wake ri ni kio raigua kwina mĩario ya iguano nigetha wira wake ri ucio ahetwo ri ukorwo gitamburo ki watho tondu kwa hinda riri kungituika ni unconstitutional no kuinuka angiamba kuinuka angiamba kwehera arafu ri reke tuge atiriri Njoroge hindi yo yakinya na Ngai atuige ri mwaka ucio twendithate tu Ngai atuige ri matigage ukana wao na ithio tukana witu muingi githi tigo gagitua itua ona rimwe ni twikaga maundu mamwe ni tungagirira value ya kiria turaria tukaiga atiriri Kamau thaa ici ri mundu gitwo Mudavadi ri na tutiraria na uru ri tondu ndirona he kaundu karathi gakiyumiragia ko horo wa miaka ya mundu thaa ici ri Mudavadi ri ena miaka riri Kamau ena miaka 62 yes koguo hindi akorwo na 71 yes Gachagua witu ri Gachagua witu na 50 kindu thaa ici koguo na agakorwo 60 something late 60s Gachagua thaa ici ri deputy president ri ena miaka 58 ongerera kenda akorwo 67 iyo ni miega ya guthamaka kiturore riri Sakaja Sakaja ni munini tondu Sakaja kirwa marika maitu Sakaja ni nyonaga na no mundu atongagio ni rika riake Sakaja na ki ndakinyetie 40 Sakaja he undu nyonaga wake Sakaja na 38 aya iri irogo kang'ata ri kang'ata nake kiroraga andu tukarora miaka yao kang'ata onake ndio cia ni mukinyu 40 irogo kang'ata gavana wa Murang'a ena miaka 43 ino ni miaka aya mundu atogaga kona 50k 51 mundu atongagio ni rika riake aya nungi ugwetagwo Ndĩnyoro ona Ndĩnyoro ni ahutagio kidogo twambirie mutua ni murata turoya mundu umwe o kaunti tukoya mundu umwe tutiroya andu eri kaunti tuge mutua negera ena 50 reke ndore mutua Alfred iyo ni 50 Alfred Nganga mutua ena miaka 53 ugo akorwo na 62 riu ri aha ri ndu wa miaka eroka ri toya mundu ugwitwo Irungu Kang'ata gavana wa Murang'a umuige hakuhi ucoke we mundu ugwitwo Sakaja umuige hakuhi ucoke woe Gathoni wa Mucomba ena ki yake ni rito Gathoni wa Mucomba mumbuge wa Githunguri kana megutwira umuige hakuhi turore Gathoni wa Mucomba MP wa Githunguri ena 48 muige hakuhi oya riri gavana wa Kirinyaga Sabineho haya turoya mundu umwe turoya mundu umwe haya okay gavana wa Kirinyaga ni Waiguru ni Waiguru ketena kaigana rega tukaroraga maundu ma mothe ni mena turarora riri twendithate tu ni Waiguru ri ena miaka 52 kuringana na 52 years muige hakuhi na onake muige hakuhi ndarora ni andu aria mara wa matangi wanyu wa matangi aku ni tu ya Gathoni oya wa matangi oya wa matangi gavana wa Kiambu tutinike tutarerwo maundu make tiga kuo tutirerwo miaka yake haya tukiume hau riu andu acio na ngeingere tuthi tukimaigaga tukimaroraga ni undu wa miaka iroka nundu wa miaka eroka miaka kenda eroka acoke rutume hau iri enge 10 nona ndio na ithu no turatia kahindi iyo ndio tugakorwo tuitekete anyway deputy president ekuria Mombatha arari kuria Mombatha na handu na minister wa urimi marathite 2023 Agriculture Society of Kenya ni undu wa show ya kuria Mombatha monanio ma urimi kuria mwena wa Mombatha niguo na araugire atiriri arerire page 7 arerire mundu gwitwo opposition kana mung'ethaniro nona ma president mothe ma Africa manari guku na magatambura Ruto niki niwe president yes ona matambure president niwe Ruto haya tuthi back page turikie na gatheti tondu kuratuka ni gukuongerwa county ingi 10
kuna abuge meyumiretie mageka mathabu makoiga atiriri county ici twina cio 47 ti njiganu ciongererwo cioka 57 na kuga ni ati ni mukuongerera county ri tondu riku ni kuhutia mutaratara wa wathani wa matura ri no mwikire referendum county iria cirendwo ciongererwo wa githinji ri ni county iretwo Kuria egutinio kuma Busia neguo Migori egutinio kuma Migori tuge county iretwo Teso ni ciretanio na makabira Abakuria na Teso Teso ri ekuma Busia haya tuge na county iretwo Mount Elgon egutinio kuma Bungoma cinyitanitio na Trans Nzoia tuge county iretwo East Pokot ino egutinio Baringo na West Pokot tuge county ya Mwingi ino egutinio kuma kwetwo Kitui tuge county iretwo Gusha ino egutinio kuma gwe Githii tuge county ya Suba ino egutinio kuma kwe Homa Bay tuge county ya Ijara ino egutinio kuma Garissa tuge county ya Nakuru West egutinio kuma kwe Nakuru na tuge county ya Wajir South icio ni cia Kenya 10 kweli haya cira rehwo niki gatiba iugaga ati uhoro wa guthondekwo gwa county Njoroge ni turoraga nginya kabira gatiba ni hete gitio kabira ntarirwa Abakuria ni marenda maheo county yao so that they are able to manage their own affairs and further their development tondu hari kundu he kabira itiganagirio he kundu gutiganagirio muno tondu ugukora kabira ni nini hena aria akabira aria nene taru ngithie kundu ta guku kwa Abakuria ireti kuria Migori ni hinya muno kaigwa mu Abakuria thuritwo governor taru ni mameragio muno ni Githii ne Jaruo na Jaruo Migori ni aringe ne Jaruo haya undu ucio ngiroragwo ni riri interest and rights of minorities and marginalized communities na nikyo county ya Kirinyaga yathondekirwo no county ya Kirinyaga yathondekirwo nundu agitumi kiu kuigwa tandu cio maratiganirio nikyo county ya Embu yathondekirwo Elgeyo Marakwet Tharaka Nithi Taita na Tana River ciathondekirwo nundu wa itumi icio cia kurwa riri community yo nigetha ihote kwirora maundu mayo na kuigwa ta me marginalized ta mahithiririo kana matiganirio otherwise Kirinyaga ngire Murang'a itiganyita na Nyeri Ebu ngire Meru na Tharaka Nithi yes ona sitana itiari Meru no githe Ebu tiari headquarter ya Eastern no ona tikiria riu nundu wa uhoro wa marginalization na kurora community oto ni maigua mari tariu na Ebu gukagirwo kumire county ngitwo Mbere Mbere ni maigua matiganirio yes na ni mari kiria yao mwario wao unduire wao mutugo wao utari wa na ni aingiriu no ni gatharu county ici ciukare no nginya tuke kindu itagwo referendum no ungirora counties nyingi kana imwe Kenya igithondeketwo gi kabira chukua kwa mfano Samburu Kisii Meru akirigwa kabira akirigwa by then niguo Taita Taveta ni kwa Wataita wa Davida tukinye hau riu ona ciongererwo ri agikorwo ni ukuhitukio ri tondu maratwara sorry ni maratwara mateta mao kuri aya me bombers maretwo bipartisan marie mahitukirio hau ri ti uguo riu ni ndige gwitagwo 48 okay 57 58 no ri tware no na mbe ngweherera gwika ate ni ngukirwa na thirikari okay ngikuda tumaire kitabu tugicokereria turore ngatheti ya The Standard asante sana Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehe
kwehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Thegia wainegene na muginyano wa andu na ngari Nairobi uri aria maikara gatagati ka muci uyu munene amu guku ni kuo ngoro na meciria mao makoragwo na kuria metaga muci mutule tauni ni wenda mundu na hakiri muno tondu no nginya meciria na umenyerere nyumba kuona tauni ni thina uria munene muno na haria ona no utigirwo ni mundu aria maikaraga guku maugite no gutuika inegene ritiniaraga utuko na muthenya makoragwo na ugitiri wa kuigana na makahuthirio murigo wa thabarĩ ya kuria mathiaga na marutagira wira. Niĩ tondu ndinaima tene ri nyuire cai gwakwa koguo nĩ ndasave ciringi iria 50. Wakinya utuko gutikoragwo na andu aingi koguo it's very quiet akugutiri andu aingi no muthenya kwinegene ndugera ukona ihinda rĩa kuria kuhora urigithanĩtie na kuruta gĩcagi ũguo. Itanĩra na Masi wadie wa Mũrĩithi Jumamothi tarĩki 9 mweri ũyũ mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya Gwitũ Kĩa Matawa. Na erugano twa ruga Njoroge Devolution page 11 ruru rwa magavana na Ben Chris ne ndaigua ore oroiga Ben Chris ndaigua ore oroiga thengio ne ndona message ya araturera kuma US Tochos wa Ng'ondu aranjira ni ararigwo uria twotaga gwika rugano ruu twotaga gwika rugano na Gikuyu atiri kwetia githeka muno wa Ng'ondu na ugethira andu a T-Falls ni ngai ni kiho kia ngai magavana ri ni marutirwo mukana ni EACC EACC ni atambe utwira tondu he mundu toe ni ruhonge rwa kurwa na ungumania good makira magavana za atiriri mwandika mundu wira ri mwakiria na mbere tumuhete ri na muno personal staff aria mako hakuhi nawe ri umurihe mundu ucio mushara no ndukagiri kuthira mbeca cia county kuriha andu akua mwanya mishara. Tukotika governor wa Wajir etago Ahmed Abdullahi adikite andu 50 no mwe the number of personal advisors andu 51 breaching the legal limit for such requirement kuringana na SRC na circular yarutitwo ni transitional authority iria atongoragio ni muthuri uria murata witu wa kuria Thika ugwitwo wa Mwangi kinuthia wa Mwangi ndio nio mabangire maundu maya mothe ma transition uria tukuma kwe makanjura tuke kuri wathani wa MCA maugite atiriri Njoroge wabici ya governor ikorwo na andu aya noti hau wabici ya governor ifati ikorwo na chief of staff murugamiriri wa aruti a wira economic advisor mundu wa mutarani wa uria ritaraga governor maundu megi uhoro wa utonga na mathafu economic
political advisor, uria ri mutara maundu megie uhoro wa uteti, legal advisor, maundu ma kiwatho, director of the governor's press, uria rirugamagirira miario kana murugamiriri wa miario. Ti miario tukumeta atiriri, tumetaga atia? Ni ta ithue, yani mwaria wa governor. And support staff ri acio ni gana, acio ndaba kwira amaima 1 2 3 4 5, okay. Aru acio ni mewa na wabici. Support staff a governor na makorwo ni personal assistant, ni umwe kana eri umwe, personal secretary, cook, murugi, driver, dereva, messenger, mundu wa gutuma tumu haha na haria, na gardener. Acio ni andu aria governor agirwo kona na arihirwo ni county, andikirwo ni thirikari. Acio theru ni gana. Njurie gardener ni wangu wake office kana wake mucii. Cook na ni mamu aya ni andu a mucii. Riu andu ni omena ka kwa kaingi. Taru dereva makona governor personal assistant. Aigao ni ndimo na messenger. Na ni andu afata muno hari muno. Othe moka igana. Aya moka atandatu aya wanjira thutha na ari atano. Kogo agirwo kwandika andu 11. Akiria acio ri no akirie timugirie no erihire. No tariu ri PA ri ngina ukorwo neri. Ndugukire ucio wake ri. Aca. Kai ndagathirwo tha. Daga fatara ona kurwara no arware. No wiritu atiriri tugukurihira omwe. Turaruta mucara wa mundu umwe. Ungiona ni gukorwo na ri atatu ana ari ni sawa umarike. Tondu riri ni ukiandika mundu ni wagire kumenya atiriri Kamau mundu ni arithirwo tha mundu ni angoni muiritu ni arenda guthi kugia mwana. Ona kurwara mu ni arwaraga. Yona kana akagia nondu wakwa muci akamba guthie. Hatire na thina maundu mothe ni monetwo no wero urandikirwo mundu umwe. Wongerera ri uri hetaru uyu wa jia ena andu ki 51 agiro ko akire ruta mucara akari handu 40 cia na rama riha bia cigana milioni 93 iria turengagwo guku tondu wajia ninge kiumaga kuo tigo uguo kuratika amount of the money paid out to 43 of the 51 staff who had no proof of possessing the relevant qualification ginya matikinya ni iria bata magithomo tariu igwa homa be kwa Gladys Wanga ni kuri intelligence advisor intelligence advisor arafu rukoro ragio terere roro yake ni iriku wiro wa intelligence advisor ni uriku tondu no oraturia tutiroi hede ya mathiko make ri araigire atiriri it is with deep sorrow that I learn of the sudden demise of my intelligence advisor and deputy director inspectorate services. No uyu wiro to intelligence advisor ni wa wiro uriku aya ekane tukoni uhoro ni andu aya ai anyway tuthire wi eno wege the standard. Are you okay my brother? Prokuratika atire andu intelligence ri ni mako matumitwo ma counties no mako mari rungu rwa national government. NIS na it has never been devolved. Yes, intelligence de ya devolve ko governor ni kiareka wa na modo intelligence wa office tuthie the standard ndugiandikira muthigari waku we governor muthigari andikagwo agirio kwandikwo ni thirikari kugerera inspector general wa borithi no kai mo magwo thutha ni andu ingi ma governor niguo ena andu 51 Kamau andu 51 na meguikara ku cione tenti ngima nikio gwiraga atiriri mbeca nyingi ona nikuhuthika ihuthikaga na maundu matari na kuria mari avu no igoro ningi tuongerere county cio 58 na menya muongerera county no nginya muongerere icigo cia bunge muongerere icigo cia bunge no nginya muongerere icigo cia MCA cia ward korone ni ndoragio iko ni kama waugaga ahi ngai andeithia muthenya umwe ngako ni ndiroiga bururi uyu ndie ndingekeria county 14 county ciagirire inyanya iria ciari cia tene no county ta central ri inyihanyi igaenio ni ndu wa uingi wa andu na Rift Valley ni ndu wa nene twagirwo tukorwo na mayors mamea then mamea marugamire ruici twena cio 47 then ithondekwo iguru wacio ri cikone cio cina magavana nyamu ta 14 tu peke yake and you are good to go no ru uguo ru retio marongera nayo ri ugakora kwanyu ikino gwetwika county
haya tuingire ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩ kwĩna gathĩna kangĩ kareyumĩria kegiĩ ũhoro wa ciana iria arutwo arĩa maraingĩra tugire a university nĩ arutwo ciana nĩ high school gũcoka na thĩ ũici mũtheri ũkora ũtunyani tũthiĩ page 2 thirikari yoigire atĩrĩrĩ na hena andũ mekuohwo arutwo mathiĩ university na matigetio mbia nigetha thirikari korwo yacoti mũtaratara wayo wa ũrĩa ĩracenjirie ũrĩa ciana irĩrĩha kana arutwo marĩrĩhaga gĩthomo kĩa university tondũ nĩguo ũrokire mendekithia merũ marĩrĩ mwana mũhinyĩrĩrĩku biũ akarĩhĩrwo ciothe mwana ũhinyĩrĩrĩkĩire akarĩhĩrwo gĩcunjĩ kĩigana ũna mwana ũtarĩ mũhinyĩrĩrĩku na ũrĩa wĩ sawa ĩtiguo tũronire no rĩu ma university mamwe-rĩ matongoretio nĩ Kisii University Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology JKUAT Maseno University Kenyatta University and Moi University tamenya nĩ maretia bia namenya nĩ marakanirio gwĩtia bia marerirwo mũrutwo oke ingire thukuru thirikari nĩ gũcoketwo me bia nĩ gũbangĩra banga nĩgetha nĩ hĩndĩ ĩrĩa kamathomo ma kũmenya no rabatara cigana Minister wa mathomo Ezekiel Mashogu is not happy arauga any vice chancellor who is asking for fees mwarimu wothe mũrutani mũnene wa university ũretia mbeca is bracing for disciplinary action na nĩ kwĩharĩria na njia kwĩharĩria tondũ nĩ agũikario thĩ na tacukirio makinya manene ma kĩwatho what basis are they using to ask for fees from students and parents nigetha wetie mwana mbeca ũramwĩtia na ndũrĩ ũramenya thirikari nĩ yagire kũruta maini mwana ũkani ũkwĩrĩhĩra nuthu kana kũrĩhĩrwo ciothe nĩ thirikari mũciari ũmwe arathire gũtwara mwarĩ Kisii University arero he fomu ira iyo rĩoretwo B5 na fomu ĩyo ataiyũrĩtie mwana ndangĩoywo na fomu ĩyo nĩ ya kũ-download no ta download ya berehe ngiri 10 nĩ ũgĩtio ngiri 10 na riũa rĩrĩ rĩrarĩ kuo na kũraingĩra arutwo ta igana university kũrĩa bia university ithondekagĩra bia tarĩ tuge university ĩyo yarutwo ngiri 3 ĩngĩcoka yoe etia ngiri 10 o mũrutwo rĩ icio nĩ mirioni 30 na icio igwa ni non refundable mirioni 30 cia thikũ taru Kenya no ito yothe ri ciana iria irathi university ciothe both public na private ni arutwo ngiri 140 ngiri 140 mangĩrĩhio o mũndũ ciringi ngiri 10 tũraria ũhoro wa 140 billion imagine na anene a university matirĩ thoni na matirĩ rũkobe na nĩ andũ arĩa makĩrĩ athomu mũno makenyitaga maũndũ na ihenya njĩka ithabu rĩngĩ wega tuge arutwo ngiri 140 140,000 times 10,000 ndona tarĩ 1.4 billion njĩkĩra wega ndikeronda 140,000 itara wega tondũ rĩu 10,000 ũgacina arĩkiria kũrĩtara tene 14 billion 14 billion ni 1.4 billion cia ithiaga kũbia ici mbeca cio gũtirĩ kũndũ ũngĩciona ithia mĩhuko ya andũ nikio githomo rĩu na mbeca icio no igwĩtira ateithĩrĩria handũ thukuru icio igwĩtongia na andũ rĩu etetio mbeca wĩ mũciari na ndũrĩ nĩkĩona ciana citegũthoma ũgwĩka atĩ in fact ona ndĩũragia admission fee nĩ yake admission fee ya thukuru rĩ ĩrĩhagio nĩkĩ tareke twĩũrie tareke twĩũrie kama watirĩ thukuru nĩ yakirwo nĩ ya thirikari na werwo atĩ anga ũrute ngiri 3 cia admission nĩ ciake nĩkĩo ũradmit what is admission kuoywo tu kwĩrwo ingĩra kĩrathi gĩaku nĩ kĩrĩa ndomu nĩ kũu ũguo tu baitha tatũrie mũciari mbeca cia admission icio na gatatia admission fee nĩ yake torie private kana public private ũgĩthigwa private nĩ wĩharĩirie ũrĩa ũrĩrwo no public nĩ tondũ mũciari ta imagine mũciari etio ngiri 3 cia admission fee 3,000 shillings for admission fee nĩ ciake sigũraga kĩ na rĩu thikũ ici gũtikĩandĩkagwo maratathi marĩa mũndũ kũihũria in fact rĩu thikũ ici mũndũ areka maũndũ online nĩ ciake nĩ twĩrwo ciakĩra 500 rĩ nĩ ciake tondũ 500 no kiuga nĩ cia kũrĩha rĩrĩ no mobilize arimũ na support staff au kagũtigĩrĩra arutwo nĩ maingĩra thukuru tigo nĩgetha magĩcekwo na mekwo atĩa kana kĩrĩa kugĩte kĩho kana gĩtirĩ ho no ngiri 3 nĩ ciake nĩ tuone mbica ya page 6 page 6 rĩ nĩ mũrĩmi wa igwa kũrĩa kũndũ kũretwo Miwani Kisumu ũngĩthiĩ kũkũ kũigwa nyingĩ mũno nĩ rwathiĩ Gĩthumo by the way Gĩthumo nĩ thiĩte na wathina na ngari kana na ndege thiĩte kwaja na mbathi nĩ wathĩ ũkĩroragĩra bũrũri ũcio ũrĩa kũhana Guardian Guardian nĩ mwararire nĩ mweroreire ũrĩa ndaikarire ta wiki igĩrĩ good nĩ ũkĩngiranĩte na andũ aya matingĩriga mũno haya rĩu rĩ nĩ kũrĩ magũigwa mũno
no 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 yo igwa ciake cituake go acikuo guo na muthikiricie ngo auga agaciote ciakiagire mbia ciakiagire ni nako ndio ni mekurihirwo mathire mau ndona gikuyu kiramunya kahua riu nakuo guku githimo marota igwa ituike ngo tondu ni mahia matheri yani murimi kama utarudoraga gwitu kiambu gwitu githunguri twekire atiriri twarorire kahua tukiona gatiratigia mundu agikonya kahua na tigukonya twagakonyire twathiri kuhanda thara kuo na mahuti ma ng'ombe tukenjia ku diversify rimwe no blame uria kuhana no kwiri rimwe irathi hitukitwo ni mahinda kahua gekuona ni kega muno ke large scale no ikora rima kahua ka nuthu eka kamunyanie agora rima kahua ka macani ma eka nuthu meheria ai weka wona bio kanjira rima kindu kingi no go wina mugunda munene hindi yo na ngoro wina handu handa nduku ni gukuhe mbia no ati itina ithathatũ ciaka ciaki andika vohande hau ajia wiciria ona ajia gwiciria uri ungicenjia kindu kingi tora turaragia na kande turari nayo haire tagwo thuku kanjira nginya melon no uhande yani ajia ku diversify nigetha areme kuhanda kahua nao matigo mena kahua efficient na kangikora kwanja kihandu faraini ri akatunyumba tokomborithia hau faraini ni tugukomborwo tuna thina wa housing. It's good to diversify no no urore kahua ono kenegenagira thirikari ri tondu maundu mamwe no mareme kunyitika tondu taru thirikari ri ngota guthi ku force muthungu agure kahua gaitu acha no ihota gututhondekera guku no matinge force no kuria kari iguru na kuria kari nyuo no menya atiriri to Kenya ri maga kahua kahua ni kari magwo kundu kuingi thiini wa thi aya rumenya kwanja ru thirikari ra force iguithie fertilizer ya gutuhetwa guita kahua na icoke ya be kituthimire kahua tondu kahua gaitu gatuikire tiri witu no atikire acid kiambe twe nyamu yakomba gucenjia tiri witu ri ohana coke ringi tuhande ningi coke tuheo variety iratwara na mahinda maria meku tondu kahua karia gateneri gatiraciara ningi tithwo tha turi maga kahua gitire gya kahua kiraima kilo 1 na no kiume kilo ngaitha 5 matheo ni tutira tugithumbuka na hako aiko ni muri gore gutire kahua nyandarwa gutire tinda tugagitugia atia nyandarwa ni kuri kahua ku haya ona gitina kimwe nyonia rugu gategira marigo gutugia ithue kwanyu ginya marigo gutire gwitu ona icungwa gutagikuraga heho ere bururi ucio na makorofia no rindo ici ingi cia mieri 3 ri waru na mboga na karati icio ni njaga icio ni biu icio na no nginya na no muri ciria na riu na ng'ombe cia iria ugota ukorwo na ng'ombe njaga ri icio ni cieka wega kundu kuu taru kirenyaga kahua ni gekaga wega kahua na nyire na kirenyaga ri kahua ni gekaga wega gakaga gwitu Murang'a na Kiambu ndiramenya kana ni gukuraga kuriga kirekererio ona guthikindu karatuhe taito thi page 12 he undu tuire ugaga na riu ni gukinyanira ni gukwanji gwakwa cioro highway ni yes na ndeciria hatoire ta Africa mbere muno hane kuona wira minister wa ukui ni aretekerire kwajia gwaka cioro bara highway ni tondu barabara ni kwagi ukorwo handu andu mundu angiteithia especially barabara ndaihu ri ti andu ti urete no tarungira barabara ya kuma Nyeri guthie kuma Nairobi guthie na Nyukire andu mathia makarugamio na kuu tuhutini tumahutini kana mikawa-ini riu ni gugwakwo cioro cia muingi yes na gaka no ni kaundu gakuriha nginya mawira na ni mundu wathire igoti ni akiuria atiriri barabara ta ya Mombasa ungithi kioroha gwiteithia barabara ya Naikuru ri no rugamire handara mea riu ni gugwakwo cioro njega no ni wira kuoneka kuri andu aria maikaraga hakuhi na haria cioro cigwakwo no ndo otheru ko tifure muna ari haciringi 5 ona ni haciringi 10 na riri na anake aitora riu ri metikirio gwaka tutuka hau na gathoko hau tugukuria tutauni na tukuria matura tau no na hakina ri handu wa guthia guthuguma na gwika ati ku miti-ini yo ri ndio ni teratemwo ndio ni te mithiru ni hatugute urarire hau ararire wega na yari minene nuna gore yari minene mithithitheo na mikoro na mitara na yari ya fara uri urarire hau ri kaja mwena wa motho riu handu ha mundu agathugume hau uguo ri hakwo cioro gwakwo cioro andu itura riu ri marorage cioro icio ekirwo ma container andu akena ri magoka hau mathondekera juice ya karati one na ithui hari haitu ri tugoka na mboga na nyeni citu ya tuthi tukuritie bururi na tuire ta Africa kirorwo hau tutanuma hau he muthuri waugire kuria cukuru wa Mukumu Girls ri kwa yo irio njuru nikio ciana ciakua ni kuruga ari murugi na ni tondu wa unhygienic conditions
ciana inya igekua aria rio ndangicokio wira kuu kanya gaku nĩ twakaheanire nĩwe wathire akĩanĩka ndeto ĩno andĩki a mohoro mokire gwĩka ũhoro akĩmera ĩhĩ ona nĩ tũrarugaga irio njũru huku ni kuchafu sana rĩu kanua kau nĩko karamũrĩ tũraetirwo getagwo kĩ kanua monjore maũndũ mangĩ mũndũ augaga thiũria tarugama page 14 hanini ũkũrũgama hau kĩanda biũ wone mũndũ nĩ ũrona andũ mekĩraga nguo cia kijeshi ta ikũrũka hau thĩ mechanic jailed 1 year for having KDF uniform ndanamona nĩwe ũru gwĩkĩra nguo cia kijeshi ũngĩmenya atĩa nguo ya jeshi we rĩu ũyũ rĩ arekĩrĩte kĩovaroro kĩa KDF na t-shirt nĩararĩ na mĩcinga nĩarĩ na mũcinga na nĩ makanika na rithathi aharuta mũcinga kũmakanika taigua rĩarĩ rĩa igoti. He told the court that he unknowingly packed his uniform with his other belongings as he set to visit the village for the weekend. He claimed that he thought the bullets were screws as they are chisel shaped. Ateciragia nĩ ta screws. Rithathi nĩ rithathi arĩ nacio. Areciragia atĩ nĩ nake. Karĩ mũthigari, karĩ mũjeshi. Kwarĩ gĩthia. Hau nĩ hanyitana nawe tũtigatigĩra hau tondũ nĩaruga nĩarohirwo nĩarohirwo ngwĩciragia ona tũkinyie ngathĩti ĩno hau ndikuona atĩ no ũndũ ũngĩ no ũkĩrore message iria ũtũmĩirwo nĩgetha tũkĩamũkĩre Fred Kahũra atwenderia ng'ũndũ ndirona ngathĩti ĩyo ta ĩrĩ na ndeto ingĩ wa gĩthĩi ona tũtingĩthoma Pulse tondũ tarĩ ndona mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo Pulse ndarigwo atĩrĩrĩ kagũthiaga atĩa rĩu nĩ mbica ĩrĩ na gĩconoko na reke twĩre airĩtu aitũ na anake aitũ arĩa anini rĩ nguo ĩrĩa ũgwĩkĩra rĩ we ũraigua atĩa we nĩ ũraigua ĩ sawa iyo na titũ tarĩ tũrakwĩra ũrĩa hana tondũ tithuĩ moral cops titũgire gũkwĩra atĩ ndwagĩrĩire nĩ you address your choice but are you comfortable in it Maina referee nĩ atũgeithia na rauga wĩra nĩ twaruta mwega nĩ mũkenu thengio mũno Maina referee gathire wa Wempare arauga you guys nĩ mũthondeka rũcinĩ rwakwa ngakena gathire wa Wempa na Maina referee nĩ amwe arĩa matũma message haha Humphrey Mwangi kana Baba Marion kuma Keno arauga nĩ tũranĩtwo na arenda kũgeithĩrio Ng'ang'a wa Leisha Mombasa. Dr. Kamugala nĩ aranjĩra atĩ we athire akĩrĩha application fee akĩrĩha registration fee akĩrĩha admission fee na akĩrĩhio kĩndũ kĩretwo orientation fee ta imagine maũndũ mau mothe nĩ manaku why Mwangi watũkara nĩ atũgeithia kaũrĩa Gatũndũ watũkara nĩ twageithĩka rũcinĩ tũtirĩ na ũru haya mũthuri ũgwĩtwo Njaũ ndĩmwĩtaga Njaũ geithĩka mũno aranjĩra atĩrĩrĩ thayũ mũthuri thayũ ngeithĩria Kamau mũno tũramũrera twĩ Juja na gũkũ no mbura Kamau nĩ ageithĩka ndarĩ na ũru ndierĩga gũcera Kĩnyũthi ndeciria gũikara ũguo ndirona andũ mararera materu barakũrera materu na wageithio nĩ rĩrĩ ningĩgĩcirera nĩ wageithio nĩ Ngaruya Senior ndĩndamũona ndamũona baba Ngaruya aroiga atĩa ndĩragĩtuĩkire Archbishop atĩra atĩrĩ geithĩkai athuri ũguo tu nĩtwageithĩka geithĩka mũno na ũgeithĩrio nyina wa Ngaruya njoroge ngũrie rĩ yes nĩũgwĩtĩkĩra ngũrie niĩ njũria ngao nĩngwenda gũcokia nĩngũcokia wikendi ũthiaga kũ matũra-inĩ na ta iko njĩtĩtwo handũ rĩ toguo taruga ndĩretĩtwo nĩ andũ a T-Falls Foundation kũrĩa Laikipia rĩ nĩ hinya mũno ũngorete itarĩ matũra-inĩ kũrĩa Kiambu ta rĩu rũciũ Saturday rũciũ ngatinda mũciĩ no nĩ ngathiĩ he mũtumia wĩtagwo nyina wa Ngeci nyina wa Ngeci nĩ arathiĩ gũtinia kĩande kũndũ gwĩtagwo ona na kũu gwitũ gĩcagi-inĩ no aimĩte Mũnyũ gũtinĩrio kĩande Etinĩrio kĩande nĩ ngathiĩ ndĩmũikarie then Sunday Ngai andeithia nĩ ngathiĩ igongona rĩa kada ĩtagwo Fred K Kapenso na acoraga rĩrĩ acoraga portraits koguo Sunday rũcinĩ nganyitania na athuri acio ĩmwe kũrĩa gwitũ Ikino thome kanitha gwitũ Ikino njoke thaa 8 rĩ thiĩ harĩa Ũnjairĩ Road tunyitania na Kapenso agĩkũngũĩra kĩheo gĩake kĩa ũhoro wa gũcora Ũnjairĩ ĩno ya Meble ĩno ĩ hau nĩ atwĩtĩte nĩ atanĩte nĩ agwĩtĩte ona nĩ anjĩtĩte na kanjĩra atĩrĩrĩ ona nĩ arĩ na gabica gaku gathaka mũno acorete ka gavana rĩu mahĩtia rĩu aracorete tarĩ na materu wekĩra materu rĩ andũ nĩ marĩrige gũka no Kamau ũrĩa tũĩ
atiriri igogona nä rä a Sunday no thaa cigana kuma thaa 8 nginya hwainä biå ojei ndaumä ndigagä å ka kabisa nä getha tå kä nyitanä re tå kå ngå re kä heo kä a njamba ä yo ĩtagwo Fred K kapenso-inĩ te rwĩmbo rwa herũmba-inĩ te rwĩtagwo harĩ Ngai ndirĩ sumbua nĩguo good Karaũ rĩ Karaũ he mũndũ ũranjĩra gũtirĩ na thitima koguo andũ acio me kũrĩa Karaũ nĩ marorerwo tũtingĩhota gwatha andũ a thitima no twanĩrĩre na tũmorie marore andũ a kũrĩa Karaũ tondũ thitima irorete o ira nĩ message ya tũmwe thoma ingĩ igĩrĩ ũguo mwagĩrio nĩ mũrage wa Modern Pacific wamwona mũrage wa kũrĩa Karatina nĩ Nyĩrĩ taũni ĩrĩka mũno mũrage na nĩ ũrĩ mũrage ũngĩ Morage Jimrad Jimrad Properties na Triple M Securities Global ona kambuni nene mũno ya security ũngĩenda kũu ũcio acitaraga ũguo haya he andũ na nĩ wega tũmagwete gĩtagwo Better Best ũtũire kũ na mũndũ ũgĩtwo Abu Abunuasi ũmũthĩ he handũ tũgũthiĩ nake Abunuasi hwaĩ-inĩ koguo nĩ ngũmwĩra nĩ ũkũmũragia ũmũthĩ rĩ nĩ hũthũ nĩ ngũcera handũ Abu wa kũrĩa Rũirũ nĩ oĩkaine mũno ngumo nene mũno kũrĩa Rũirũ nĩ mwe wa arĩa matathiaga kĩnyũthi mũrata waku wa Mbogo wa Kanoru arĩ o kũrĩa matatũ-inĩ mena mwenda nĩ investor mũnene mũno ngũcia rĩu nĩ akinyĩtie kĩndũ matatũ 10 na kĩndũ sikuaga they ply rĩu tikuaga they ply which routes within Nairobi county na njĩrĩrio ũguo na Suzuki kanyamũ gatarĩ na kũrĩa karĩ is now doing well he's a matatu mogul transport mogul nacokagĩrio nĩ David Mambo no ngai gũkũriga nĩ ndona mwanake ũcio ũinaga mũno akagoca tũgakena na David Mambo nĩ ena ũthoni nĩ tũrĩ ciaria wega akinyĩrĩra kũnjĩtarĩ na njĩra ndĩmũgeithie Jackie Gorgeous na David Ng'ang'a Apostle Grace gakenia tũkĩrĩkia rĩ arauga niĩ ndĩ wa mathĩra na nĩ ngwenda mũnyonanie na mũmbunge wakwa Mheshimiwa Eric wa Mũmbi Eric wa Mũmbi na we tondũ nĩ mũciraga mũno na Eric wa Mũmbi rĩ oya namba cia gakenia Grace gakenia tondũ ndarenda kuga thĩna wake nĩ ũkũmũteithia tiguo arenda kuonana na Eric wa Mũmbi arenda kuonana na Mheshimiwa wao please mateithia Njoroge ona mũndũ agĩkaya wĩna ũhoti teithia aretwo gakenia aretwo Grace no kaĩ nĩwe gũtũmire message tinie atumire hau haitũ ithuothe hatu 248 tondũ rĩga Kamau nyitithania na mũmbunge wa mũmbunge witũ nĩ ngũkũnyithania nake na coke ndithania ngwenda we tondũ nĩ nyonaga nĩ mũciraga mũno na atongoria acio nĩ nyonaga ũgĩcira mũno na atongoria kuma Nyĩrĩ Nyĩrĩ nĩ my adopted county we ona no ũnyite gakenia guoka ũguo ũmũtware nginya Harambee House Annex ithaa rĩthegire tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Jane Kĩrũthi na Jane Kĩrũthi tũkwarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩrĩa tũgĩkorwo tũkĩ-expect kuma kũrĩ atumia na kũ-expect kũrĩ atumia nĩ tondũ nĩtwaririe ũhoro wa arũme Friday icio ingĩ igĩrĩ hĩtũku mũthĩ tũkwĩyũria atumia nao rĩ ona athuri makĩragwo meke ũũ rĩ atumia nĩkĩ nao mara-expectwo meke nĩgetha mahote gũikarania na athuri ao na magĩe na ngwatanĩro njegega makĩria ona tiga nĩ ũkĩrega rĩ ona ũngĩenda gakenia athiĩ nginya kũrĩa Karen tiga nĩ ũkĩrega Mwagethio nĩ Tiriza Munyeki ndageithĩka Tiriza Wanjirũ thengiũ tũracokereria na Fred Kahũra yes